Matongoretio ni Joseph Mathai, mubunge wa Thika Town Ali Singanga, na mubunge wa Olkarau Njuguna Kiaraho, atongoria timu-inĩ ĩno ya Jubilee nĩmekinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyandarua. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ nĩmaragĩire na gĩikaro na MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua na itanya rĩa kũiguithania gĩcigo gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Atongoria othe ũrona nĩ a Nyandarua County nĩmetĩkĩra kuga atĩ mheshimiwa Kiaraho nĩmamwendũcime ma MCA a Nyandarua na macokeria rais ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmũhe ũtongoria ũcio na mamũnyita mbaru. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkĩte kwĩra andũ a Nyandarua rais nĩ atũtũmire kũrĩ o tũmenye ũrĩa kura tũkaciumĩria 101%. Nĩenda kwambĩrĩria rũgendo rũu rwa gũkampinĩra president witũ tondũ ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie mwaka ũyũ ũroka mweri wenana mweri nyanya by thaa inyanya tũgakorwo twĩna ũcindi tũinũkĩtie andũ aya a upinzani. Oho no maracemanirie na arĩa maratanya kũhũranĩra iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Amwe a arĩa marabanga kũrũgama nĩmamenereire atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ makiuga nĩmanamathutũkania maũndũ-inĩ megiĩ kĩama kĩa Jubilee. Angĩkorwo kura iria tũretha ciuma cia Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy William Ruto, tũroria secretariat na arĩa maroka matige gũtũgayania tondũ matũgayania atĩ arĩa maikarĩire itĩ na matũgayanie nao arĩa marahoya itĩ, mĩcemanio ĩgakorwo ĩrĩ ĩrĩ ĩtiganĩte, nĩ kuonania ũrĩa tũrĩthiĩ kũhoya kura na kũrĩa nĩtũgayũkanĩte. No mũmbunge wa Olkarau Njuguna Kiaraho nĩakanĩte ũhoro ũyũ akiuga nĩmararutithania wĩra hamwe. Timu ĩno ya Jubilee nĩĩranĩire gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ĩhokeirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩguo gũtigĩrĩra nĩaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa 2017. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.